Mtakuja? Kujeni mtasalimia watu. Naona kuna jirani. Kuja usimame hapa, kuja usimame hapa. Kuja ujione. Kuja hapa, simamia hapa. Hapo. Pana ogopa. Salimia watu na Kikamba. Haya, hiyo ni Kikamba. Kikamba, baada ya kusalimia na Kikamba mtu anasemaga aje? We museo. Museo. Yesu hata iwe. Pitisha hapo. Huwezi pitisha hapo. Alafu unajua huku mwanaume anakuwa mtumia. Ona mundu mume. Mundu mume lakini kuna mtumia. Aume muyaseo. Tuyaseo. Tumia muyaseo. Mtumia si ni mwanaume? Na mundume? Mundume? The same. Teri umukiwa atumia asio. So wewe mtumia? Ndigwa. Atumia asio. Rurali horo avuya asio. Ume atokeria ha gwari ngirifa werere mutumia. Ega tewe mutumia oyo uri. Kuja hapa. Karibia, sio karibia. Karibia hapa. Karibia. Wasalimie, shika microphone wasalimie. Kwani unaogopa? Shika. Usisikize kwa. Wasalimie. Ina machini kidogo. Ina machini kidogo. Wasalimie. Umesema? Nimesema. Alafu. Ngoa madiko. Nimesema. Aidili hapa kwa kambu nene ya. Sasa weka hapa. Weka hapa kwa mdomo sasa. Hii hapa. Karibia sana hapa. Hapa weka bali kidogo. Sawa ende. Bali. Sawa ende. Haya. Tili yako Matu Estates. Iwata hii. Nne. Jana reza wangalete. Onara. Nina maoni aje. Nilizo na video university ni hiyo tena. Ndiza. Asante. Ni journalist bana. Hai. Ungetaka kuwa mwandishi wa habari? Hebu fanya kama una report. Ungetaka kuwa mwandishi wa habari? Hebu ongea kama una report. Hebu ama mpige story kwa mwasimu kwa studio. Mko kwa studio ya radio mnapiga story. Okay, tuseme kama jua siasa kidogo hivi. Hata wasema Musi FM Ni ugole. Watoto sisi ya ona katewa DM na ziokawa itano loko vita. DM. Niki. No ndo uzue. Niweze siasa. Hai nyandiko na vera nondo. Kai no. Ja DM ni DM has no show. Why? Has no show. Niki. DM ndezi aza. No sisi. Ewe kangoda bie. Penda mundu iyo ngamereta waitanzioka. Waitanzioka ni wangu beta. No wodiwe. Ni DM. Ni sana. Kevela cha MP wana kidinao. MP. Ni maliozi. MP. Uziwinda ukubitha na Jona. Uzo na Gona. Hawezi yona. Na Jona. Nuko Jona. No Jona. Anenge zao nenge abeta we. Tukamana. Sawa ende. Sekadwedele kula mwi wa nana matuko kenda. Nikwa zeoze kula we. Ni sawa. Sekadwedele mwendenozo. Sawa ende. Edwetele. Tuona ndio. Ngine waitae sawa. Sawa. Ai. Emwe tukirivotana metambo-ini. Tukimemera kimwe kwa kuma Kisauni Matu Kiseuni. Ojuga Kisa. Sini Kise? Kiseuni. Kiseuni. Ni ndiye ndo nanyona Kisauni. Ni Kise. Ni Kisauni. Yes. That's good.
So karibuni sana. We have our friends here, ni majirani hapa. Ukionena uniform ni kuga high school we mukira uyu ungi. Na matirakigwa kiria turari ithuĩ, lakini tumekuja kwao ili kuhakikisha eka dayo kaga dike sio kama huyo jamaa alikuwa anakuja Mbaito FM. Alikuwa jita kijana msafi. Mike Nyamai. Alikuwa anakuja saa 3 ya usiku Mbaito FM. Alikuwa msikiza nilikuwa ushago. Hawa thaka nyimbo thaka muno makiria. So anyway. So we are here Tuma studio na inywe na riu ningi nitwacokereria guko, lakini tuna hope mko sawa na mugo twetereire na twina kakangu etagwo Mr. Mine na itu na mutumia uyu nitu na mutumia uyu karibu sana guko ni Miami Gardens na twakurehe moja kwa moja na ndikanona imwe na cirobokia drone guko ndaciona nigetha tumuonie mugunda uyu uri hana niki ngwire niki undu githaka riu mundu taragurite ri nono ni mbica cia drone yes riu woni uria mugunda uyu hana kuma na iguru wone tauni ha bara ha thukuru ha thibitari ha taru magirora haria thutha ri ni ndukuona haria thutha ngari urona probox ire haria i kanitha-ini anita i kanitha-ini haya mwena uyu wi ngari iyo ri ungirora hau ni ukuona kanitha ingi hiyo ni kanisa hiyo unaona hapo. Thutha wayo ri ni bara. Anyita ni bara. Haya, waima heka ni theno daku ni ha he Probox. Hau bere ni shopping center. Mukira ucio ngiri. Tuligwa kanya mukau. Mukira ucio ngihena dispensary na hena high school. Kou ni kuo turi tha ici na ni kuo tureta Miami Gardens Matu. Kuria turenda wigithie. Na twikuria mitambo-ini ni tukiugire wa mbere guti kindu kiega ta kuonjoria na andu uramenya guti kindu kiega ta kuonjoria na kambuni uramenya na ndikana mumenyaga kambuni yetu endagia na ite watia Maryland mali ya indo land ya mugunda yes ni kuga atiriri indo iria njega muno ungiciona migunda-ini na mugunda ni kwenda kindu giothe gitanitwo na tiri yes na ngucio ni monire kambuni ya Maryland kuria Malindi makiona nginya arutia wira ni andu organized yes na that tells you ati tutiendagia tu otwendie twina kambuni nene muno makiria na ni undu wa kugitira customer itu ati umuthi ungiuma diaspora uge ndenda kuona wabici ugutwarwo haria Mountain Mall third floor D30K that one D31 D31 na 30 that one that 929 wabici nene rikoguo ri ungiuka kuu ri kuona wabici njega na thaka kuria document cianyu cigagwo na ndamakire muno tigucoka kumaigira title ndigwire Coop Bank mararihia ngiri 3 magakuigira title by the way yes by the way reke ngwire na ni wame tuiga tumacanure tondu riri angi ni maremagwo ni kuneana indo ciao Coop Bank iretia ngiri 3 ikuigire title deed na document ile cio nenda kuitha mwaka mugima yes na riu ona faru nona indo twari kura Marindi yes kura andu macoka kura makaja atu nendo mamenyete gutuonaga nie twina turi ithueri mageciria nie ni Maryland atwe na we faru uhojo no athira ri muguo atwe no ngiuka ri no unjethira na makinya hapana tuko na ofisi kubwa sana pale Thika Road yes nyumba itagwo Mountain Mall tuko third floor na no wake ni nginya ruti tuothe wira nacio tukite na actually ri those are only managers aruti wira twina makiria ma twendia mari guku field mari field ini ara maruta na kwendia project itiganite kundu na kundu koguo tutire ho ate no tuinge ofisi umuthi hapana twiho ni undu toni tugutura ho hau ni tuguikara hau tutirauma na ihenya yes riu ri ni na undu uria urangania ni atiriri na mundu nda kwita wa South Africa ni ongerera 50 iria rari atumeira nashikio muthi uria ira broti igire ndikarira 3839 or so ngaririkana riu ri one ni wega tukuririkania ati phase 1 ni guthira rathira na nditigete broti nyingi itigete broti 20 na thiu kumekiria nginya namba cia thimu tondu ha turiri ha turathie marathon riu ha turathie marathon phase 1 itigetie broti 20 yes na twarikia phase 1 tukomboeka atia twarikia tugithie phase 2 ri tukwambia process title cia phase 1 yes koguo ni kuga tukirikia phase 3 ri phase 1 igakorwo ready phase 2 igakorwo ready koguo haria to mutiga ikara na igongona menye tukarikirwo guku tondu tweranire undu umwe baruthi no rikana twina kiriko twarekanie na andu aya na tukigia na kaundu keho kariri
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ arĩa mena gũkũ nja wa bũrũri makoretwo makĩgerera rĩ, makũgũra mũgũnda ũkerwo atĩ mĩaka 3 nĩ yathira na 5 na wĩragĩrwo taitũ tũrarĩ marindi mũndũ aranjĩra atĩ nĩ rĩa mbere kuona bacon maita maingĩ matwaragwo mũgũnda-inĩ magathi makerwo atĩ mũgũnda nĩguo ũyũ wĩ handũ haha ũũ by the way ndarĩ ona matirĩ mona bacon arĩa angĩ magũrĩ mĩaka ĩna ĩgĩthira metĩte taitũ mũno makĩroreke macenjio mũgũnda magĩtwarwo kũndũ kũngĩ hena ũndũ ũmwe ndĩmeraga kĩndũ gĩothe ũigua gĩatanio na Mariland tukorwo twĩthuthurĩtie na tũgakĩmenya igana kwa igana nyũrigana mũgũnda ũyũ tũkĩgũra nginya wanjũragia ũkanjũria atĩrĩrĩ hĩ kaĩ okĩũrire matu o tukenda watekire time kuocaria yes a lot of time na to kuocaria nĩ nginya gwĩka ũthuthuria waguo wothe na kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe tũratwarĩra andũ aya rĩ nĩ kĩndũ very genuine atĩ ona twakwenderia ũmũthĩ ona mĩaka igana ĩgoka gũtirĩ mũndũ gakwenderia kĩndũ kĩrĩa twakwenderia na rĩu rĩ andũ aya menye ũndũ ũmwe ngoro ciao ngwĩraga nĩ ciathiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monete na nĩwona nginya mĩtambo-inĩ tũrĩa twarĩ haha twagwetire atĩrĩrĩ andũ arĩa megũ Kenya rĩ rĩmwe nĩ makĩiguagĩra andũ arĩa me diaspora tha hanini magatiga kũmekĩra pressure mũno ya tũma mbeca na tauma haha inbox yakwa yaihũririe andũ makĩnjĩra tambũkio mũgũnda mũrĩmi aria tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa tũtigĩte na mũciĩ rĩ rĩmwe mona ta twĩna mbeca nyingĩ na gũkũ no matimenyaga maũndũ marĩa andũ arĩa mena kũrĩa mageragĩra atĩ mũndũ nĩakomaga mathaa 3 mũndũ nĩakomaga mathaa 2 ithaa mathaa 4 ũkĩgeria gũkĩra urume wĩra ũthiĩ wĩra ũrĩa ũngĩ o kũgeria gwĩcokanĩrĩria na rĩu rĩ tukiona nĩ wega rĩrĩ kũringana na wĩra ũcio andũ acio marutaga rĩ na ithuĩ tũmahe gĩtĩo na tũtambũre wĩra ũcio marutaga na ciringi yao tũmahe gĩtĩo tũmere atĩrĩrĩ na ithuĩ tũkũmũhe mwĩhoko atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwanona mbeca mwana tũma mũkerwo mĩgũnda mũragũrwo gũtarĩ mũgekorwo maũndũ gũtarĩ rĩ nĩ tũgatũrera kambuni ya mbere kũnderiva kĩrĩa wona twamũre na mũgũnda tũkamũnengera twamũra project ĩno nĩ njega mwagũra tũkamũnengera title deed nĩgetha wona title deed ĩyo yaku rĩ onayo gacokwo nĩ mwĩhoko rĩa kerĩ njemanĩtie na andũ mũndũ arakwĩra njikate gũkwa bũrũri fulani mĩaka 10 mĩaka 20 mĩaka 30 no nĩ harĩ na ũndũ ndehĩtĩte ndika invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtũmi nĩ kĩ nĩ maũndũ mandonetio tũgĩũka tũgĩkwĩra Mariland ithuĩ tũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũkũhe mwĩhoko atĩ no ũgũre mũgũnda no invest na no tũkũnengere title wĩigirwo na wĩigwe wega ta andũ arĩa angĩ yes nĩ koguo rĩ na nĩ wega tondũ ithuĩ mũno makĩria tũkire gũcokia mwĩhoko wa andũ arĩa tũngiwa mekũrĩa gulf na diaspora simply because and before actually twambĩtie maũndũ maya nĩ tuonete case nyingĩ on personal level yes na ona rĩngĩ ona andũ a family ũgakora mũndũ nĩ ageragia kũ invest tene no akona atĩra tautira kĩ invest ona atũma mbeca ciake cikũrĩo handũ ha mũgũnda ũgũrwo na rĩu koguo ithuĩ twambire gũka kũrehe hope na nĩkĩo ithuĩ tũtiendete ũhoro wa atĩ wa kũgera atĩ rungu kana atĩ tũcotikati akorwo nĩ mũgũnda Mr. Maina aragũra nĩ ekaga research yake njiganu gũtigĩrĩra kĩndũ kĩu hĩndĩ ya gũgĩtinangia gũtirĩ mũndũ ũkaria curu kana cere nĩ andũ igana mahĩtũkagĩra gũkũ hĩndĩ ya twĩra iva haha na ingĩ mũgũnda ũyũ ũratũgũtirwo marĩo haha makĩonaga tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ genuine na nĩ kĩndũ andũ a gũkũ maroĩ-inĩ kĩao na gĩathiĩ kũrĩo nĩ tondũ barũtara kĩngwĩra kaũndũ kamwe nĩwona kũgũra mũgũnda ũyũ wa mbere reke ngwĩra nona ũtũgũtĩtwo wothe ũgathakara ũngĩarĩ na gathĩna mũgũnda ũyũ itinga rĩkĩingĩ no mĩa matinga maratũra gũkũ no mĩa nginya ona Regina nginya arona ta gwĩkũrĩme aca matinga maingĩrĩ gũkũ wiki ta igĩrĩ kũngĩrĩ na gathĩna rĩ matinga raumĩrĩra gũkũ either neighbors kana ene magirokire gũkũ mũgũnda ũcio na dispute kana kũhana ona barabara icio na cithondeketwo gũcira hũthĩre wiki ingĩ igĩrĩ barabara icio na gũkũ thĩinĩ ũguo cingĩrĩ na gathĩna matinga macio rĩ kwĩna mũndũ ũngĩraumĩrire gũka complain mũgũnda wake na reke nĩ twerekeire kũiriga mũgũnda ũyũ wothe no ti mũnini nĩ tũthiathirũka wothe ti mũnini no nĩ tũrutĩire kũruta wĩra ũcio wĩ wothe ũngĩrĩ na gacoro na kanini ũguo rĩ othe kũngĩra mũndũ wĩyumĩrĩtie na nĩkĩo wĩragwo ũngĩathiĩ ona ũgũre mũgũnda wenda kũmenya mwene rĩ tathi wambe ũite mahiga rori ĩmwe wone mwene nũ by the way waita mahiga rĩ nĩ he andũ mauga atĩ mũgũnda nĩkĩte handũ tũtionaga mwene thuite mahiga rori ĩmwe ũmenye mwene nũ kana wambie kwenja mĩtaro kana ũhana ta ũrairiga ũmenye mwene nũ hĩndĩ ĩyo koguo ĩno nĩ part ĩmwe itũ ya due diligence gũkorwo tũkirĩte mũgũnda mwega ũguo ngwĩciria andũ nĩ marona harĩa thutha nĩ marona nginya ikĩngĩ cia thitima amenya cironeka by the way nĩ kĩronekana nĩ cia thitima na hau niho bareri hau ũrona gĩkĩ hau niho bareri na gĩkĩ kĩu gĩ taũni by the way shopping center inĩ na opposite gĩkĩ kĩu rĩ hena cukuru wa high school na hena dispensary hau no mĩa gĩkĩ kĩrĩa thitima andũ marona harĩa nĩ kĩroneka nĩ kĩroneka gĩkĩ haha gĩkĩ kĩu rĩ gĩ taũni-inĩ haya gĩkĩ nĩ kĩoro gĩ haha ũguo gĩkĩ nĩ kĩoro gĩa kanitha yes koguo rĩ funny enough do you know tuoka gwĩkĩra riri itũra rĩrĩ ndiga nĩ ũramenyire ũguo atĩrĩrĩ tũrokire kuongerera riri itũra rĩrĩ tũruga nĩ thoyũ rĩ
I mean, and I'm even hoping that Pastor Gloria ne gwakaga children's home weo na ari angi nao maragura nigetha make tondu ni kuga twahana to extend shopping center mwana gitengera uria koragwo hana gitengera ikurukite uguo na bara riu haha niguo tuka gwika koguo tariu andu aria magurite haha uguo kiambiriria-ini I'm sure haha he mundu goka nake flat yake haha. Of course. Ngwiraga ona hena thuri mokire magituria murarega na size ki tukimera turarega na size ya 50 by 100 magitwira kaba tungiarega na 40 by 80 tondu haha ni tauni-ini muno na ni matungiragira 40 by 80 ni atuthondeke mbeca no turona ni wega turenge na 50 by 100 tondu guo niguo turenga migunda itu na tungiakinya ni gucenjia musimamo ucio ri no tukamwira. Yes, good. Regina David ni ona kiki ngina kioro ndona nyaciona nyarona ikigina kioro mwena uri ungi ona ngira wega ha ni kuona ngari mathirukiria nigetha mone piu ungirora haria ni ukuona ngari haria urona white ni ngari ya Probox. Probox irugamite hau kianda wayo ni ukuona hena nyumba ndikanirionekana wega after he Probox ino hena handu aguo ni kuona nyumba let's see ngocia ngano zumire no kanitha ino ndironekana wega kanitha ino ngi ndironekana wega okay aya nanya kanya mukara hita nayo oi pero dizo rato tija atiriu kenda atu era ivuna drone mathe drone de thia raibu tuoya clip wekira haria uthia okoyo gatap wacoka ugakiu haria no na Regina David ekio tuthia live na drone ni thone ndikane barakona ndika no makone ndona kana no makone ai karoneka gwere karoneka iyo ni drone iramuera mugunda uyu muone mugunda uyu uri ohana niko kau riu koguo ni tukamuonia next week uria mugunda uyu hana na drone na ni kindu githaka muno makiria ngwicio nawe ni weonera ini mana kundu gwatha ni gwathaka na ngwiciona marorete uguo ni marona riri ni marona no kuthura kuhana at least ona no nyerere baruthi atiri no kono uthiruka na kamera no yo mugunda wothe round uguo ni wega at least mone wega nigetha riri aya tondu marona na thutha witu by the way good aya ona guo mugunda hana aya hoga no marona hau ni mundu acinire tumakara hau uri riu mundu acinire tumakara okay kanitha wa meona kanitha ni roneka wega muno good guo niguo mugunda hana sorry na ngwiciria moirwo na drone ni mekuona area view ya area no yothe uria ni mucii uria ni mucii na wega drone imenya ni rahota kuona micii area yothe rigicii na mwisho wa mugunda na kiera ni ruwi aya by the way kwina ruwi mwisho wa mugunda na kiera ni ruwi yes koguo ni handu hega in short no ngiona handu nie ndiraugire haha ona nie buroti ciakwa cigana ona cithi oroho ri icio ndingĩendia baruthi tigo rĩu tuga atĩ hĩreke tũnenanĩirie ciatigete twendi ici rĩu ndingĩendia haha ndingĩendia tondũ nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ kũndũ kwega gũkũ na mũndũ enda gũka gũcetwo immediately nĩ ũgwaka thibitarĩ ĩ haha thukuru ĩ haha kanitha ĩ haha taũni ĩrĩ haha maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩendekana nĩgetha itũra rĩkũre rĩ meho Grace Wairimu rĩ nĩ ageithĩke mũno nĩ ndĩmũcomagira rĩanjĩra good evening baruthi gũkũ usichome Grace Wairimu mũthĩ ndĩna thayũ mũingĩ nĩ yaria mbere nĩ yaria mbere okay Angelina Kamuna oria shamba iko town gani haya Margaret Magiagoria huko ni wapi ni morasa kuiga mali iko safi na ni morasa ni kwenda kiacera guku tiguo ni morasa ndio ni morasa ndacera muthenya umwe ukionere andu muthenya wa Friday ni morasa kiri guku ari guku ni represent andu diaspora na by the way tukana ni morasa ni morasa ojaririe ndoima haha na ni koru gwetika heginya namba ya Kenya na veje mete ate too tempted we ni morasa please uri na namba yaku ya Kenya toima haha make sure no wahuria tu namba yakwa ĩ hau na ndagite ate shamba men
Ni sawa. Shamba men. Sawa shamba men. Sisi ni shamba men. Yes, hena ndumanori telefone uthi. Guko ndiku. Anogithio ni mere. Amai thiri. Mere Bugos. Ndiko meja ki ndo kejita. Mere Bungois. Mwite o Bogua le boy. Mere Bogua. Etego mere Boju. Ora kabani. Akiriri, githete ndarokite o riu na magoke makora huma kona muthuri wake mbica. Oh, niwe uyu? Na agioka akira taito ya Diapond. No uyu. Agire we ucio. Na akihurwo nginya mbica. Riu no me o mundu ucenjetie kiugo. Mundu ucenjetie kiugo Bogua. Thondeka kaundu kiho ikoneka. Asa, Bujua no udumwe na ta Hutchinson, Mpora. Ndio tara kuni uradanishi. Iras. Ha? Ni Moras. Ras. Aras ndio ni Moras man. Gaja ne ya mundu uletwa Ajakoya. Ajakoya. Amoga meko hada Pagis Expressway. Aya, ni Moras nyoke Friday. On behalf of Wadua diaspora. By the way. Yes. Tembea huku Friday ni Moras. Nyoke Friday. Na netoro karaka modo ne mugudo itu. No to kiona na kamo. You talk na on the diaspora. That is it, yendi. Hey. Yeah. Akijije maguru make ku abe reporter ground by the way. Okay, reporter ground. Yes. Anu kama ndo ga kene terwa meta hari. Aho ku report muici arona guku guothe ginya kura kienda guothe. Report maundu mothe. Jambo sana. Yes. Huku tukigeithagio ni andu baguku tunaoniega ana kuria Malindi ri Malindi ro ni ngeithi ni cia bata muno. Kaba wae kwa mundu yekwe umuhe ngeithi. Riu ri hena andu mekuritie guku ni gutamatarie guku niku. Twi matu handu hetagwo Kiseuni kuma Ramiko igira haha ni 6.5 kilometers uthi nginya 7 kilometers kuma Ramiko ka haha oke thiini wa shopping center eto Kiseuni. Actually twi thiini wa shopping center eto Kiseuni twi thutha wa shopping center tondu tuhakanetio ni kanitha uyu wa Redeemed Gospel wi haha niguo. Hena cukuru wi haha to ni etagwo Kiseuni etagwo ta shule inaitwa Kiseuni Secondary School. Yes. Haya na no ulilikane ulitwa leto na haha Friday fulani. Haya hena dispensary. Na hii dispensary inaitwa? Kiseuni dispensary. Okay, good. Na yo shopping center Kiseuni. Ona igwa bodeke hetoka. Tono neto mwera thitimeri amarona haria irigainie na cukuru iyo dispensary hau shopping center hau na hau niho barabara igerete. Koguo mundu gwitwo Favored Makari Ngai Jehova. Wo ya Jehova. Bana baba githweri ugo thomire na githungu. Tio githungu. Judas Iscariot so Favored Macarius. Macarius. Laure, broti cine cia 50 by 100. Na broti cine bei ne ngiri magana meri ma 50. Kwa ndo maragura cash na bei ya cash turoga no wona waiga deposit ya ngiri 50. Balance yako ukikiria na thutha kaida ka mweri umwe kana ugure na installment ugure na bei ya ngiri magana meri ma 80 wiga deposit ya ngiri 50 nayo balance urekire mieri 3 ririkana mugundo wothe wina title na nitukaheana o mundu title deed yake na thogora ni inclusive of title deed na kurehwo nginya guku mugunda-ini ona tukimutwara maridi uthimutwatire mbeca title gutimutwatire mbeca kumutwara na ndege ko ona guku noguo wako kuhana tuyuka guku ona utimutwatire mbeca irio ona kio na koguo broti ya 50 by 100 na thogora ni magana meri ma 50 na kayare mekwigwatira ni mekona bahati nene tondu twanendie migunda nawe urona kundu kwana u this is a nice place. Yes. Kundu guku ni guthakareke ngwire and then I called wagura Kido shopping center. You are very lucky. Very lucky. Ugurite Kido shopping center ugakorwo ati no wike uri wothe urenda na mugunda waku na by the way muthuri uyu uratuithia ha no na duka yakida yenye agakida aya na mukaona andu acio mautaira guku no ramahe no marugerio guku na kuria yes etagwo Kieti no rogomagira matigarire mautaira guku okay that's good. Shiroamu wa Adonai Frothi tutapatana nyuma ya hema for advice please. JC Ngoge uka thutha wa hema. Yes. Mundu wothe urenda guka thutha wa hema reke ndimuhe namba ya thimu tondu phase 1 guthire rathira. Phase 1 titie broti 20 by the way. Koguo tigetie broti 20 na no twendeithirire haha thaa ici. Koguo ikona urenda mugunda thaa ici. Na ukona wina deposit ya ngiri 50 thaa ici.
Rusha, si ndio? Oh yes, ona tigo go faru direke ngi kwiro ndu. Hena karu tukuite twikura studio. Tugia atiriri, nona kuma muthenya wa muthi. Uthi nginya Friday. Andu arĩa megũkorwo magũrĩte gatagatĩ-inĩ kau ũguo rĩ, he mũndũ mwe tukahe buroti on Friday. Tukiuma ono he mũndũ mwe tukahe buroti. Arĩa megũkorwo magũrĩte gatagatĩ ka wiki no. Between now and Friday. He mũndũ mwe tukahe buroti. Koguo mangĩgũra andũ angĩgũra mũndũ ũmwe tu rĩ, buroti ĩyo nĩ yaku. Rĩu rĩ, na no metho ndamenya nũ ũragũra. Rĩu ũmenye no ũgũre buroti ũtongereka kwĩ mũndũ ũngĩ. Wahota kuhota buroti ĩyo nĩ yaku. Bas. Yes. Rĩu rĩ, Shiroamu wa Adonai rĩ, akora ngĩtarĩria, ndoiga twĩ matu handũ hetagwo Kiseuni. Yes. Na twiga wega twi thiini wa shopping center ya Kiseuni, haria hari na dispensary ya Kiseuni, high school ya Kiseuni, kanitha wa Redeemed Gospel na kanitha ũrĩa ũngĩ ũrona harĩa ũguo harĩa ũrona kĩrona kĩrĩa gĩa thitima, hena kanitha wĩ hau, na twiga twĩ thutha wa Redeemed Gospel Church ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa shopping center ya Kiseuni. Twiga buroti ici nĩ cia 50 by 100, tũrendia 250 cash, and of course 280 na installment. Urute deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Phase 1 nĩ gũthira ĩrathira ĩtigĩtie buroti 20. Twarĩkia phase 1 tũgĩthiĩ phase 2 tũkorwo tũgĩprocess title cia andũ a phase 1 cia beshume no anyita ũhoro ũcio hĩndĩ tũkorwo tũkĩendia kĩ phase 2. Yes. Twarĩkia phase 2 tũ process title tũgĩthiĩ phase 3. Phase 3. Koguo tũkĩendia phase 3 tũgakorwo twĩ in the process ya gũprocess title cia kĩ cia phase 2. Ũhoro ũcio korwo ũrĩ mwega tũrĩkanĩrie ũhoro ũcio na nĩgetha tũgagĩthondeka mũthenya wa open day. Yes. Rĩu tihega. Mũgũnda wĩna thitima na wĩna maĩ ma tapu. Faktika nĩ theno ĩna tapu harĩa ũguo na wakĩona thitima nĩ ũrakĩona ikĩngĩ harĩa to hena shopping center. Koguo Freja Hutchinson, karibu sana mwena Shell Mithi munene. Karibu sana Shell Mithi ni oria Shiroamu ni ndagucokeria mundu gwitwo Nanze Mobiga Bogo iko chonjo. Okay. Joyce Gogo yuka inbox murenda uka inbox ndi muhe namba ici. Namba yakwa ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 yone ya Mr. Maina ũngĩnjaga nyita Mr. Maina wamwaga hũrĩra nĩ ũkũnyita namba cia hau ũmũthĩ barothi rĩ. Yes. Ũmũthĩ reke ndĩmahe ofa ũmũthĩ reke he andũ erĩ tu ofa. Andũ erĩ andũ arĩa megwĩtia mapu ndagĩkorwo macagũre buroti rĩ, andũ erĩ rĩ nĩ ngũmahe ofa ya ciringi 5,000 andũ erĩ tu peke yake. Andũ erĩ peke yake. Just two people. Aya. Yes. Andũ erĩ nĩ mahe ofa ĩyo. Wĩkĩre inbox ya Farothi 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721. Andũ erĩ tu rĩ tumahe 5,000. Ĩtagwo discount kana ĩtagwo ofa kana ĩtagwo atĩa? Discount ya ciringi 5,000 magũre na 245,000. Just two people. Haya, namba yako ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Na ukare mũndũ ũcio rĩngĩ ona wa Diaperni. Yes. Ĩni. Ukaendaga gũkira. No kana thirũka gũkũ ũguo. Gũkĩte. Uge gũkũ harĩa tũrĩ. Andũ erĩ. Watereire andũ erĩ. Tũmahe ofa ĩyo. Rĩkĩrĩrie. Leta. Igua matangua matwenderia. Kuna side ya commercial ama residential or is according to phases. Rĩu rĩ pande ya commercial ni haha tũikarĩte harĩa ino ya mbere. Yes. Kuna pande zote, kuna commercial na kuna residential. Yes. Pande zote ziko huko. Nyandu meha maya tumakiana ka drone na haya rĩu rĩ Magidi Show ria huko ni wapi nĩ ngũcokeria thaa ici Magidi Show. Irene Goro nĩ hĩndĩ okaga nake nĩ tũkũmũcokeria nĩ gũtũrĩ mũndũ ũyũ rĩ na he mũndũ ũngĩ woria atĩrĩ wa mũyũ Rainbega phase 2 and phase 3 bei ni noyo. Bei ya phase 2 na phase 3 no tumiongerere kidogo. Phase 2 na phase 3 rĩ ngũcia tondũ ũmeru tũko twĩrĩga nginya mũgũnda hĩndĩ ĩyo rĩu tũko nginya twĩrĩga mũgũnda koguo hĩndĩ ĩyo no tũkongerera kanyamũ no twendie rĩngĩ cash 270 ũguo tũthite ũguo no tũkũmenya hĩndĩ ĩyo yakinya but for now
Broti ni 50 by 100 na thogora ni 250,000. Alright, no akena itawa ithaka. Tako. Ale buleta karehe. Tata kabisa. Ni murasi ni jora alikuwa kikineki. Kama ingiria ndege akimaka. Ni alikuwa na ndo. Karehe haha. Oh. Ndeko riwe gatije to kuhereria. Oh. Wow. Unaona kile itawa wapi? Kana itawa ina nei. Ndege. Nataka auta ile dogo na ali. Unaona? Auta dogo. Aya, hii by the way, Ni kana auta dogo by the way. Ni kana auta dogo. Ni kana auta dogo na ali. Aya. Ni dogo, ni damiona. Ni ndo ndo auta kinya dogo. Okay. Good. Negathi karanyu kakanya mukau. Anyway, aya, heuri. Mama uduri. Good. Kwa hiyo toga broti ni 50 by 100 yes. Na thogora ni ucio turendia naguo wa 250,000 na ndipo toga ni 50,000. Yes. Yes. Na ugikorwo tutikora kuingiria mundu no mwe ugikorwo hindu mari basi ya 50,000 ri. Yes. Na nyuramia ndwara kwetukirirwo ni broti cio 20 citigarite by the way ri. Hari undu ungario na ithuĩ na ihenya tubangane nawe kamwira wibange nigetha kuyuria deposit twambie thabari yo twi hamwe. Tumahe priority tare tumahete twi kuria mwena wa Malindi. Yes. Tukimera atiriri. Tha ici no ko hawe na ngiri 20 tondu ko ni guko na offer ona nduko ni tuguthie live. Ugaharuthia Kenya bade mwikiri icio 20 by rucio nyongerere icio ingi nigetha kwire offer. Exactly. Ko no ko we na ngiri 30 haha kana ngiri 20 no ndukwenda kuhetukwo ni offer. Anyito horo ucio. Uge atiri kende mwikiri ngiri icio 20 icio ingi ngaihuria rucio nigetha ndikahetukwo niki? Ndikahetukwo ni offer. Ndikahetukwo ni offer. Good. Riu gwiciria uhono tumahete. Haya, namba cia thimu ri tutirakienda wingire hau nigetha akorwo tuiga turahe offer ino andu eri. Ino andu eri peke yake. Arĩa megũiga. Andu arĩa meguka inbox tha ici, ona no ugire haha. Unaweza semea hata hapa live. No ugire haha. Iko we interested ni ukukorwo ukihererio ciringi 5,000 no andu eri turahe offer yo tha ici. Sawa. Koguo mundu kwenda no ke inbox tha ici na namba cia thimu ni 0798 008 na nigetha akorwo ari party ya andu arĩa megũkorwo makinegereria offer yo eri peke yake ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira. Sawa. Sure. Good. Jokerie mundu gwitwo Magindisho orie guku niko twi matu handu hetagwo Kiseuni na ndakonda gutariria wega kuma haria aramire guka haria turi ni between 6.5 kilometers to 7 kilometers. No anyito horo ucio between 6.5 kilometers to 7 kilometers na haria raingirira hauramini. Haria ramie igikinyite nigetha wingire. Handu haria na shopping center ingi iretwo Kaewa. Handu hena police station, hena shukuru ingi cie hau na shopping center of course yo nene na muno makiria. Koguo ni kundu kwega. Woko tukore thiini wa shopping center no to Kiseuni, hena high school, hena dispensary, hena kanitha igire na shopping center of course ni kanene na ithuĩ tũgũka kũmĩkũrio na makĩria andũ maraigithia gũkũ. Yani koguo thank you so much na hiyo ni mzuri. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrenda kũigithia thĩinĩ wa phase 1 na ndarenda kũhingĩrĩrio, please o rĩu tene come here. Akorwo ni urenda kugura thiini wa kanika ndwenda kuhingĩrio thiini wa phase 1 o riu tene wiheke wiarie tha ici nigetha ukorwo ri party yare megukorwo makigithia thiini wa Miami Gardens phase 1 na uhoro cio ukorwo ri mwega. Wauga already as we speak phase 1 itigetie broti 20. Phase 1 yathira ri turamba kuruta title deeds cia andu a phase 1 tukithie phase 2. Koguo mundu wothe ugukorwo agurite
phase 1 tukigira phase 2 taito yake ukorwo iriko igiprocesswo turoiga wega thogora ni ciringi 250 kuri mundu wa cash, installment ni ciringi 280, deposit ni ciringi 50 icingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 3. Mundu wa cash turamuhe ihinda ria mweri mugima. Tariu no korwo urenda kugura cash wanyita na ukorwo hauma na ciringi 3000 uge ati barothi tudi kwini mukuheana offer umuthi ri na ni ndaigua biu biu interested na kuhererio girisho na ugathaka na 5000 wehererio 5000 ni mbeca nyingi muno makeria na jirani ya guku anga ni makenagio ni kuona andu muno iko gwari tayu no korenda kugura cash no korwo mbeca guku na next week no ni igua biu biu na kindu ngiamba kuigirira no we mu cash urari hana mweri mugima bata ni utu indicate rio twire urari hana mweri mugima no anyita horo ucio ati Jane kama na nini ndoka niguo menye maingi sawa no problem mundu gwitwo Jane Kamau. Thank you so much, you are most welcome. Yes, hendo kuongerera ni no kwenda gucokeria andu aya ngatho na ndimere atiriri twanathondeka migunda no uyu ri uyu ngwiciria aria mekuga tani mekona bahati nene muno tondu mundu uri tauni-ini kwenda kundu kwina thibitari kwina thukuru kwina mai na kwina thitima na mugunda turairika wothe nona mababara mothe turenjithithie mothe na kundu guku nitucoka twiriga guothe na ngucia maundu acio ona twarikia kumeka ri ona value ya mundu ucio ni uko iri iguru muno na ngucia guko gikirorero nginya ya tauni ino na ngucia tauni ino kaire karoka ni uko iri tauni nene muno considering ati maundu mama mathi na mbere kundu guku ri gaka tiga tauni ino ni tauni itagwo Kiseuni no ngena handu hagia na mai na hagia na thitima handu hagia na kanitha hagia na thibitari na thukuru ngwiciria hau ni handu o mundu na ngithi na asetu hindi yo na haha turi umenya atiriri ici botha no tuge ni commercial ciothe tondu riri cikire tauni-ini actually mugunda uhutetie shopping center koguo mugunda ucio no tuwite commercial no tuwite commercial wothe mugunda uyu wothe ugu tondu no ngere gwaka nyumba cia gukomborithia hao uguo ri tureke ngui no urathiku maundu mathi na thiku ici uguo no ukore thukuru ino twikite college secondary no mukore twikite college yes koguo guku ni kundu nginya ugiuka wake mafurati maku no wake nyumba cia gukomborithia ni kundu kwega icio ona wikigura wika cigana na hawa wake college by the way wakahuthiria andu agoko muri onyo nginya guo umenya high school iha thutha aria matana perform hihi wega ri andu aria tugaga meguka guku tertiary education ri megukinjira ko ni college kana community college oke haha mathomere yo haha ni na rigwa nginya hena children's home thiini wa mugunda irio guku thiini uguo iyo pastor Geru ya gukorwo agiaka tondu rinde mugunda ni murute koguo it is all about mundu mathabu ekaga tondu hindi ciothe na tuge ati andu gukume very lucky tondu one uragura kindu gi thiini wa shopping center andu ingi matire mahota kugura kindu gi hakuhi na shopping center so ri ni ihinda riega ria kugura na njira mundu atiriri hindi ya kugura handu ta na ni ta ndiragura na haria haitu nona kuria gwitu twathiete Kinyona ni ta na hau haitu ndiragura tondu ona mundu uyu riri aratuika ati ni athie kuuta Nairobi ri oiga ndakinya Nairobi o ria ndegwito gicagi ndoiga ndakinya Nairobi koguo ni toragura na hau hanyu gicagi koguo na ndeci andu ingine mokite matu tondu actually guku ndoretie protein nyingi muno andu ingine mahotete guka matu na makona in fact ndika tareke guni this friend of mine uranyonirie arekire Google aroya satellite this guy ucio wa South Africa he's a very ya guku turi ai ndotige guonie Kadeo ri is a good friend of mine golia no wagu ito Kinyona araingiria ko Kinyona kumaga guonie let me show you iko wapi hiyo map andumire nginya mafu let me show you arathire araingira aretha matu arona mafu nginya ya Kiseuni arandumira aerial view satellite view ya Kiseuni acha nikuonyesha hapa ndio meka research koguo riwe ni aramenya hari agurite ikaiye ku Jehova just a minute to Geoffrey Goni habari zenu huko adone inge
Mundu ucio ri ndera kurora broti ha ndimo surprise na yoro riu tukiinuka ri ni murata wakwa muno tukiinuka nake akorwo echo surprise Friday ariguo. Okay. Haya pole thauti ngwĩcia nĩ kumagarĩte. Ni ashoka? Ni ashoka? Are we okay now? Tumerudi vizuri. Sauti iko sabamba. Yeah. Are we okay now? Yes, it is good. All right. Haya, thank you. Asanteni sana. Na good. Na mundu gitwo Mama Luis ri. Mama Luis ni kuragia ni kuna ndamutariria ni matu handu hetagwo Kiseuni shopping center ine ni ho turendia. Thutha wa shopping center tuhakanitio ni Redeemed Gospel Church. Na kanitha ungi wi haha ugoka thutha ugakora mugunda witu. Koguo ri kanitha mwena wa mbere ni Faramini na shopping center na dispensary. Sawa sawa? Yes. Josekim family mugeithike muno makiria na ndirehoka Purity Wanja arigo nake interested. Okay. Purity Wanja anasema hello. Hello. Yes. Hey. Amen. De live neto nigukuhuria ndoima. All right. Mundu chogada go surprise ya mitambo ini ri. Gwĩciria twa postpone tukamu surprise Friday. Yes. Wow. Tukamu surprise Friday. Yes. All right. Na tukamuhe broti imwe for free. Riu menye mundu ramenya no. Ona ndo ini no ni joy. Ni no ni joy. Na da surprise mundu ga surprise na broti imwe ri. Dikera siasa. Ayo broti niki gwathi agake. Tewe. Siadirete. Tokorone ni magai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ me diaspora nĩ matũhoyaga support njega mũno na ndauga na niĩ nĩ ngũ support mũndũ ũmwe na koguo ndiũĩ no ngera ndĩmũ surprise na broti ĩmwe no ngera ndĩmũ surprise na broti ĩmwe nĩ andũ othe no ũrie kĩũte kĩu kĩ mũndũ wothe akoni mwenyewe ndĩraigua nĩ ndĩrenda rĩ we ndũrĩ waho no nginya tuga surprise mundu umwe na broti ya 50 by 100 na tutukamuthia ciringi ona imwe mundu umwe tu na ndio tukauga aikirio kura nyambura tiarauga mimi haya tarura kia njuri atiriri tungiuria atiriri tuhe wa nyambura barothi broti kana tuhe barothi broti ri andu a Ngai tuhe barothi broti kana tuhe wa nyambura barothi broti. Yes. Yeah. Dauri. Magiuri ora magiuga. Of course magiuga ni. Te utidoke mori tondu magiuga ni. Kabisa. Andu othe megukite kuona drone. Ini. Ngai makendete. Njira andu makendete ngo me hamwe. Makendete wazi. Bako ndegeno yagwa mugundari. Mmekaona? Acha nikuambia kwa kitu. Kuja utambie. Kuja utambie juu ya kitu. Ako kitu.
Haka. Ni haka. Haka kitu kanakimbia. Kanakimbia? Kalikuwa kwa uwanja peke yake. Kagona. Hapo na mtu. Ndani huko Ingoro TV. Ade. Hiyo ni nini by? Kanaitwa aje by the? Kanini? Hiyo kitu. Kitu. Nika kitu. Kitu. Hapo kakitu. Kateke. Haiwezi kuwa ndege. Ndege ina muro. Tena ina. Ade kanaitwa aje? Jet. Hapana. Ni kajet. Ida driver wako kakitu. Driver. Driver wako kakitu pilot. Haitangu driver ni pilot. Ni huyo pilot. Huyo pilot. Sinaona kamerudi kwa uwanja. Sasa hapo ndiko tunasimamanga kakitaka kupaa angani. Mahali unaona kamewekelewa. Sasa kanataka kupaa. Kako runway. Sikabaki yes. Hiyo ndio runway yake. Sasa itapita mpaka signal sasa. Mwai panda ndege nyinyi? Sikuja huku. Mubebo na ile? Hapana hiyo hizi. Ade. Hiyo si ukishika hii inaenda na wewe. Ukihangi hivi shika inaenda. Acha tushike leta. Sasa ni usiku. Haiwezi enda na usiku na mtu. Mbandike tuone vitu hazijaona. Yo, sikizeka ikuwa. Mulaira itora igima leo drone. Goja. Iweka juu uone. Iko wapi? Ndio ile. Ndio ile. Waenda pale. Waambie kaleta hapa walete hapa juu. Walete hapa juu waone. Na huyu hapa nako wako kagiru hapa juu. Huyu ni wako ni huyu kwa sawa. Olia, eko waweru. Uko mamulikira. Ni dereva. Azi. Ndio tu haria. Nilikuwa unaangalia video. Na mko wengi huko aje? Inakuanga hivyo. Huko hakuna watu wa mikono. Mamulike na thimu hizi nigetha utheri ucio uri huko. Good. Ni mtewega. Wacha kakuje. Kalete hapa juu. Ndogira badia hao. Ndogira badia hao. Badia hao. Koyo. Ambati hao tumikiwa. Ni azie Gikuyu. Enda kaburuni kaambate njoo. Ndogira badia hao. Kokoga. Ina wasi. Ndio inakuja. Hiyo. Hapa. Hii road. Hello, baby. Moya Viruge. Ani nenda. Haya. Alikuwa anaendea mafuta. Anaendea mafuta. Alikuwa anaendea mafuta. Hadi Yahudi yeye. Alikuwa anaendea mafuta. Karibisha. Pilot ikuje. Usishike. Aje kuje. Leta. Usishike. Usishike mkono. usishike. Wallahi sini. Ndani kuna nani? Nani hapo ndani? Kuja hapa. Nani hapo ndani? Nani anaendesha? Nani hapo? Kuja hapa. Nani anaendesha? Mbona sioni dere? Nikuja ndani. Ako pande ya juu. Hapo juu. Ako pande ya juu. Haya. Dere. Haya, sawa sawa. Thank you. Thank you. Sawa. Saa ngapi? Itakuwa ni saa ngapi?
Wewe ndio uangalie. Hata uone news ya saa moja. Inoro TV. Saa 3. Sasa hivi mwaka mmoja umefika. Saa moja zimefika. Saa 3. Saa 3. Si Inoro. Inoro TV. Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, sio. Gwicira mwirori ni wake ni itura rina andu aingi muno na ungona ruru ruothe rwagia tucao ukamenya ni itura riguthie na mbere wega muno. Ino ni jeshi ya guku Kiseuni, naitwa Kiseuni. Jeshi jeshi ya ati ni jeshi ya baba. Nini jeshi ya baba? Wacha niulize swali moja. Kuna hii ya Raila na ya Ruto. Watu walio mkono juu. Haya, ngoja. Watu wa Ruto mkono juu. Lakini tumekuja kusikiza ground. Lakini nani yako na kura? Nani yako na kura? Nani yako na kura? Mimi niko nayo. Wewe uko na kura? Hapo ndio uko shule? Ndio. Form 4. Angalieni nione. Ruto. Huyu babu wake ni kazi ya Ruto. Huyu? Babu yake. Babu yake ni kazi ya Ruto. Na ni watchman. Wewe Mario. Wewe bye, ni sawa, ni sawa. Asante sana. News ya saa 3 Inoro TV. Sawa. Asanteni. Utakuja lini? Haya, sasa hebu semeni maneno ya mwisho sasa. Maneno ya mwisho. Wewe sema maneno ya mwisho tuende. Mimi ya mwisho. Eh. Kuhusu nini? Siniambia naongea kuhusu nini uone. Kadhim tu. Kadhim tu yani. Kama ni siasa. Kabisa. Sisi tunatambua Raila. Wacha na siasa sasa. Wacha tuongee mambo ya masomo sasa. Tuongee mambo ya masomo. Wewe unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Saa hizi. Ukiwa mkubwa. Nikiwa mkubwa. Nishakuwa mkubwa. Simwambie kazi yako shaanzia. Sasa nikimanda jua. Sasa hizi nataka kuwa doc. Unapataka grade gani? Anakuwa doc. Napatanga simaina hivi. Ngoja, veterinary ya madaktari. Unasikia? Amesema daktari wa? Amesema dog. Ngoja. Pia upo. Jamani. Lakini mmetufanya sana. Na msome na bidii by the way. Msome na bidii. Ade? College. Tuwajenge college hapa. College. Utakuja kusoma? Hapa karibu Hapa. Niandike kama watchman. Ka college. Na watchman. Atakuja kama watchman. Huyu watchman. Utakuja kama watchman. Amaliza form 4. Anajisacrifice kuwa watchman wa college. Nisome. Asome mchana na usiku watchman. Usiku watchman, mchana yeye ni mwanafunzi. Buda. Mambo. Uko fiti? Jina ni nani? Denu. Denu uko. Wewe ndio Dennis Tumbe? Hapana. Dennis Yedai. Anakuanga mkali. Mchokoshi huku. Ni chokoshi. Watu ground ni tofauti. Umesikiza ground? Barabara. Unaona barabara. Si ni mbaya. Wapi hapo? Kutoka hivyo na kawa. Unaona ni mbaya. Unataka tuweke lami? Abia serikali. Sawa. Serikali. Kwani wajificha? Serikali ya baba. Nataka lami. Sawa, asanteni. Asanteni sana. Tumeshukuru. Thank you so much. Yes. Enoro. Kwa hivyo sasa hapa mahali tumekaa, mwaka unaokuja hapa kutakuwa na estate kubwa sana hapa. Hapa kutakuwa na estate kubwa. Imejengwa.
inajengwa hapa. Si unaona kumetengwa mpaka mabarabara huku. Umeona hiyo mabarabara yote iko huku ndani? Sasa hapa kuna mambo mzuri inakuja. Kwa hivyo sasa hii town itabadilika ikuwe kitu kingine. Sio ni mzuri? Sasa hata hiyo college mnataka mnaweza ipata bado imekuja hapa. Sawa, asanteni. Nani nyumbani sana sasa. Nani nyumbani sasa. Haya. Bye bye. Kwaheri. Okay. Sawa, ndivyo. Haya, thank you. Haya. Good. Rudi. Nĩ itũra rĩna andũ aingĩ reke macio mothe. Nĩ itũra rĩna andũ aingĩ. Haya, rĩu rĩ tũrĩkĩrĩria. Rĩu no tũrĩkĩrĩria. Malizia? Tuge atiriri, buroti yo kaheana muthenya wa Friday. Ngameheana muthenya wa Friday. Tuge atiriri, mundu wothe ukwenda buroti no ke inbox rĩu. Yes. Na no ke inbox. Cio nĩ ngiria. Urigĩtwo atiriri. Ndaigua nĩ ngiria. Aya, so mundu kwenda kubuku thĩinĩ wa phase 1 ĩrĩa twĩgayatigia buroti 20 peke yake. Yes. Okay, inbox thaa ici twaranĩrie na nĩgetha akorwo akĩgwatĩra kanyamũ haha. Sure. Andũ acio erĩ nĩtũkũrora inbox. Andũ acio erĩ tũiga nĩmekũherio 5,000. Nĩtũkũrora inbox, koguo wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekũgwĩra kuheo ofa ya ciringi 5,000 kwehererio thĩinĩ wa buroti iria tũkwĩragia mũthenya wa kana citũrendia gũkũ Miami Gardens. Koguo wahota kũbahatika ũkorwo wĩ ũmwe wao utapatiwa na nĩko ũkehererio ciringi icio 5,000. Good. Ĩrĩ hega. Hau nĩ hega biũ. Good. Mary Boju ndigana nawe. Haya, so mugena mahinda mega. Namba cia thimu ni 0720203721 0720203721. Andu acio mwe mahani evidence njiganu ya kuwa kundu kwina andu tondu wikuona kundu kwina kanitha ici ciothe, cukuru ici ciothe, dispensary, borithi and shopping center niguo kwina andu maraikara guku. Namba cia thimu ri nigetha wetie mafu tuguikiria mafu tha ici. Koguo ka inbox wetie mafu tuguikirie na nigetha one na phase 1 guthire rathira korwo wi umwe wale megukoma makigithia thiini wa phase 1. Deposit ni ciringi 50,000. We uragura na installment ni 280. Deposit ciringi 50,000 na we wa cash ni 250. Wigirire deposit ya of course turakohe mweri mugima ukorwo kiriha no nginya wigire ka down payment ka 50 guthie na iguru nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria mekuigithia thiini wa Miami Gardens. Buroti ici ni cia size ya 50 by 100 na ni inclusive of title deed. Twarikia phase 1 tugithie phase 2. Already tukithie phase 2 title cia phase 1 ikorwo igiko processing na rocio korwo ri mwega. Ungenda guka inbox yako nigetha guikirie mafu 0798008008 008 ukatha ici nigetha guikirie map kana ya Mr. Maina 0720203721 rocio korwo ri mwega. Bye bye. Bye. Tele tosha. Kwa thina wasiwasi thithi na ihenya ona ciana icio no ikuinuka ona wona nduma. No ikuinuka. Iguo. Yes. Ndukwenda kuongerera tukirikia? Ni nguciendirĩ karuka ngwenda kuongerera. Ndĩrona inbox yakwa maihũrĩte gũkũ thĩinĩ. Koguo twarikia nĩ ngombe kũmũcokeria message cianyu mapu no gũthiĩ na mbere kũmũtũmĩra. Yes. Koguo tume mitambo-inĩ. Magĩe na kahinda kega. Yes. Na Ngai amaramerie mĩhaka. All right. Yes. Mũndũ kwenda mafu no anyone immediately kana Mr. Maina okay inbox aikerio na nigetha ũgĩcagũre na nigetha no hote gũka itũra rĩrĩ ũkorwo kwanĩirie na shopping center. Asanteni sana.